muthenya wa Saturday rakionire muthenya wa Sunday umuthi ndugiukirire niki gitumire ukire ndui niki kira gitumire ukire na ukore na mihungu miega ri ndui ni wega muno wikite asha ni kwimenyerera muno ni gukorwo na security muno asha ni bia ciaku asha ni migunda yaku asha ni maburoti maku asha ni wira waku asha ni Ngai utumire ukire na niwe twoka guthathaia muthenya wa umuthi nginya cie hande haria thaa kenda na ngakwira nyite andu eri atatu ana ugeni umere gukune gwa Kameme TV muthigi wa ruriri tabarira ino gitongoria nyitago Martin wa Janet na twina mundu witagwo Apostle Job haha uguo na ndikiwe kana Job ni rakiwe kana kuguo Job ni wega wari na no igwa kindu witagwo ni kuguo kana ni woka yes ni kugate ndi muoyo yeah thank you kwi Ngai yeah ni ndoka ndoka nigetha ngoshe Ngai amen twambararie Ngai yes na tumuhe irio ciake amen ndio no ndugu andu akuria Kirinyaga mekuga atia andu akuria Kirinyaga ni makenete muno magacokeria Ngai ngatho yes riu ningi tugakenerera muthamaki mugathe president witu yeah ni tondu wa mawiko maria ekite andu na atongoria a Kirinyaga othe kuma gavana andu wa iguru General Gireshi na PS Kibisho ni macoketie ngatho muno na maranjira kwiri atiriri yes bado ni turaharia mucemanio kuria Kirinyaga county yes wa gucokeria aikari a Kirinyaga ngatho yes ni tondu wa uria maria yumirire na uria maraigire thayo ihinda riu muthamaki araceraga ingo ya masuja ona ithu tugakira mutongoria ni thengio ni tondu wa gwitikiria bandi no ya Kameme nigetha tukorwo turi amwe tugukorwo tugitongoria kigoco kuria na tugakiigua wega mo tukagoca Ngai ni tondu wa uhoro ucio na kwihoka mweke kau ni turagitihikana na kwira mwathani ni wega o hamwe na eroreri aitu gututua njamba na gututua masuja tugagikorwo turi umwe ati ugetikirika ati timu ino ni gutongoria kigoco hare na rwimbo rukamata maundu magakorwo mari mega ona Grace ndukimere ni wagiuka thengio muno ni tukana nigetha tugoce Ngai amen thimu imwe kamuhari ka 33 karauga atiriri mundu wothe uri igwa Jehova arikaraga na mwigangaro ukira tugoce Ngai witu amen asante sana na nguririkanie ndinagiuka oro uguo ni ndoka na bia mama shiringi 100 shiringi 100 ciri haha uguo thini wa muhuko wakwa na gugutumira shiringi 100 wandumira shiringi 100 kwe paybill number ya 77382 wandumira shiringi 100 kwe paybill number ya 77382 niye Martin wa Janet nguguikiria shiringi 100 we utari wale tageria munyaka omothe waga kuria shiringi 100 77382 ni andu ingi muno marutite wira wore makoretwo makiamukira besha icio uguo ngona yo tari wamukira ndugakue ngoro gwitagwo kuigirira shiringi 100 na waga gutwika muhotani wa shiringi 100 tabarire no igithie na mbere ndikiuka kana mundu gwitwo Boya yes wow tago Boya ndakunire handu hwa Dragon ni uguthite rwimbo kugutha mwena Evans Damathio rwimbo rurari rumata muno ni ruta wira mwega muno gita yaku no nginya imenyekage yes asante kana yaku madodori kabisa nejaga ni natuteru no rane ndehia nduko ici ene mwathani aya mundu tokinywa gitaigwa rithi mukane njaga ni asante cetagwo kinywa rithimu na kamundu wa besi haria baba yao ketumwigwa nake hana atia na kuguo yes wonderful etagwo mundu wa besi maundu magakorwo mari mega wow na nguririkanie kambuni ri ikorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno na kambuni nĩ tucokagiria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo cikĩonjorithania hamwe na ithuĩ kambuni ĩtagwo Top Care Land Investment rĩu marakwĩra nĩ makenetio mũno nĩ customer ciao nĩ kwĩyumĩria na njĩra nene mũno na bado no marathiĩ na mbere na kwenderia customer ciao mũgũnda na bei ya raithi na maramenderia na ciringi 135 na magakwĩra woka na 20,000 Top Care Land Investment maragwĩtĩkĩria
gwaka guita mahiga uria wothe ungika waigirira ciringi 20,000 andu aya ni maragwitikiria nigetha umenye mugunda waku ni waigirira deposit mugunda ni 50 by 100 na ni gated community makauthondeka wega muno magacoka magekira tubarabara magacoka magekira mai Jumamothi no ya muthenya wa ira ni kuri na andu maria yumiririe marathi marona mugunda ona muthenya wa Wednesday ni kuri na andu meguthi kuona mugunda uyu riu we utakiumirite ri ndukiaranirie na Top Care nigetha wigire na mugunda uyu na namba yao ya thimu ni 0748705405 namba yao ya thimu ni 0748705405 kamugunda ri ni kindu gia bata muno miturire-ini uyu na ni oe mugunda nduri hindi uteaga value ciringi icio 135 rucio no cigutwe millionaire ni tondu mugunda ucio ungiigirira na ciringi 135 rucio kana mwaka uguthira kana miaka iri iguthira ugukorwo na ciringi milioni imwe mundu witu Apostle Job. Riu rero tutware mbere ya Ngai nigetha twambiririe rwimbo. Yes. Tondu oguna gwo Ngai abataire. Amen. Jehova Ngai muthamaki uritha we kigogona gia thayo ithe wa Israeli ne twoka mbere ya uthio waku tugikugoca na tugigutia Ngai ni twahoya utwitikiria muthamaki Ngai wa matuini na tukigoco giki kingirohutia mundu umwe wina thina wina ruo wina murimo Ngai mbere ya turikitie Ngai wa Israeli oroharuruka andu maria ciama cia uria muthamaki Ngai wikite ne twetiganaria hari we Jehova uturathime kwa dini gwaku na kwa roho Jesu twahoya na cokia ngatho. Amen. Wow, nigetha twambirine rwimbo rugate kirema iguru ni kundu kwega muno nyambe ni appreciate ndo ndero na meme tabo-ini muno mundu itomire kuma kirima mbogo arakijira hara delta rwimbo no rwega muno na kaiga kigongona jaririria ruko rukihingura tabarire ino haya mere wa kuma kura kirima mbogo asante sana gura wathe koga kiuga tuko tune sana na tunagoja kigoso ya Sunday. Wow, mundu wetu Faurine kura na Ikuru arajira Martin wa Janet tunagoja kigosho Robert kuma guku Nyairobi arajira Martin wa Janet kigosho ya Sunday gitihituhitukaga na turi yakeno muno ni tondu wa kumwona muthenya wa umuthi kura na Ikuru twina ani na arajira kigosho tugietereire na njira nene muno kuria Kirinyaga kuria Mwea kuria Grupani guothe me mitambo-ini na nimeteire kigosho na njira nene muno ona Eddie amecere kuria Mwea kuria turia gukorwo na masujadi ngero murathima Eddie othe amucere ni gukorwo mukienda kigosho ya Kameme TV muthigi wa ruriri no thina mbere na kundumira ciringi kana ni ukwepe pin number ya 777-382 gukumbura ciringi 1,777-382 ni Martin wa Janet nguigirira ciringi 1,100 guku wa Kameme TV.
Kirema igoro nä kuo kumaga maå ndå marä a mega Musabatile kirema igoro esamania na manaina ganeria suimoya samotuya kemadima egobatakine kirema igoro esamania na manaina samotuya kemadima agwajume enaina mwero Kameme TV Sunday Kigosho Yakwira mwathani wega Ni tondu wa wiki ngima Ireketie guthira mwathani Ni tugutia muno Ngai Hayo Message kwa namba ya 211 82
nawe mutikana tawa mukage na uge muno inyue ona ithuirira turi rugendo-ini kwana yetu mekuenga othe atomaririkane ndeciri ũtikoguo thĩinĩ witũ ũmanagĩrĩria irũgendo-ini endanaga irĩmbũrĩrĩ-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamamũrania ũkagĩa nawe mũtikana tawo gĩgĩtũmi Israeli matahwo nĩ tondũ nĩmarĩhĩndũire thahũ nake Ngai akĩmarekereria thũ tondũ wa kũiya maathani make ũmanagĩrĩria irũgendo-ini endanaga irĩmbũrĩrĩ-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamamũrania ũkagĩa nawe mũtikana tawo ona ithuĩrĩra tũrĩ rũgendo-ini kwana yetu mekuenga atomaririkane ekwangoma gũtuĩka guo thĩinĩ witũ ũmanagĩrĩria irũgendo-ini inyuothe endanaga irĩmbũrĩrĩ-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamamũrania ũkagĩa nawe mũtikana tawo nĩ kĩgoco gĩa Sunday. Hallelujah. Yeah. Hayo. Hallelujah. Hayo. Hallelujah. Yeah. Haya.
Sunday. Hey. Tule. Aya. Aya. Inuka Yesu. Tule. Inua Yesu. Hey. Inua Yesu. Tule. Aya. Hallelujah. Hey. Tule. Twende sasa. Haya. Yaani huwa. Haya. Yaani huwa. Hey. Ikigongona gitumaga Andũ moime ũkombo-inĩ ikigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ikigongona igongona igongona njarĩrĩria ikigongona igongona igongona njarĩrĩria ikigongona gĩgũtongoirie ndũkĩhoteka nĩ thũ ciaku ũicirĩũkaga na njĩra ĩmwe igongona igakwarĩrĩria ikigongona igongona igongona njarĩrĩria ikigongona igongona igongona njarĩrĩria tũcitumona ta tũgwĩte igongona nĩgĩgũtwarĩrĩria mĩciĩ ĩmwana tathiĩte igongona nĩgĩgũtwarĩrĩria ikigongona igongona igongona njarĩrĩria ikigongona igongona igongona njarĩrĩria mũtongoria watongoria andũ wega igongona nĩgĩgũtwarĩrĩria mũhunjia wahunya andũ manoke igongona nĩgĩgũtwarĩrĩria ikigongona igongona igongona njarĩrĩria ikigongona igongona igongona njarĩrĩria hana vile hekaluni igongona ikĩmwarĩrĩria arĩrakoneka ta mũrĩu igongona ikĩmwarĩrĩria ikigongona igongona igongona njarĩrĩria ikigongona igongona igongona njarĩrĩria tũcitumona ta tũgwĩte igongona nĩgĩgũtwarĩrĩria mĩciĩ itũ mwana tathirĩte igongona nĩgĩgũtwarĩrĩria ikigongona igongona igongona njarĩrĩria baba ikigongona
kigongona njarĩrĩria. Watongoria andũ wega. Kigongona nĩgĩgũkwarĩrĩria. Hunya wahunya Ndĩmonoke. Kigongona nĩgĩgũkwarĩrĩria. kĩgongona. Kigongona. Kigongona njarĩrĩria. Kĩgongona. Kigongona. Kigongona njarĩrĩria. Hallelujah. Kĩgongona nĩgĩgũkwarĩrĩria. Gũtira makania marĩa ũragerera. No kĩgongona nĩgĩkũrũgama mbere yaku gĩkwarĩrĩrie. Ona thũ ciaingĩha atĩa. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkwarĩrĩrie. Kĩarĩrĩrie bũrũri witũ. Kĩarĩrĩrie wĩra waku. Kĩarĩrĩrie mũciĩ waku. Kĩarĩrĩrie mawĩra-inĩ maitũ. Kĩgongona kĩa Ngai kĩarũgama gwaku mũciĩ. He maũndũ megũcenjia. Haleluya. Haya. Huku ni kwa Kameme Sunday. Aya ukoro kuhana uguo kigosho. Aya aha Hallelujah. Wawa Andu akule Meru, asanteni sana. Musongole tene Brunesh wakule Meru arajira kuno kigosho. Andu aya Bukaunti ngajaro murathima nigukoro mukirorera Kameme. Message ni nyingi muno cia andu akule Ebu ona Meru Kirinyaga ona Murang'a ona Thika na Kiambu Murang'a yothe. Haleluya. Ona Naikuru Elodoreti Gitare atiatia kuria Mambatha kuria kwa mai andu no kigosho Mambatha ona kuria Kwale County Kameme. Haya imetamba tulie twali kuria jawa bũrũri andu akuria ugwitwo Germany ona komanatiro na wega muno Germany ona Dubai ona America guothe no Kameme. Sikiza ngoma wewe tunde Hallelujah.
kukungi ndigo mwagoto sio wewe. Tudie. Eri uwa. Sikiza. Itago music. Ya kigosho. Hallelujah. Ella igoro akaigwa wega. Akigosho na inanda ciothe cia migambo. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. 1 2 3 kamatae. Gukore gwa Kameme TV muthigi wa ruri na tukagoca Ngai ni tondu wa ndoro maratwirorera county ciothe cia bururi. Ngai tora murathima ona nja ya bururi turamukira message nyingi. Ngai tora mwika maundu mega ona makirathimo. Asante sana. Kuria Meru Apostle John aturugameire wega muno na gakijira kuria Meru kigongona jariririe powerful. Asante sana. Mr. Gwitwo Brunesh. Wow. Chirwa Uhuru Market, asante sana kwa mitambo ine. Wakejera Hamsa Makandara. Gwothe no Kameme TV muthigi wa ruriri. Asante sana Chirwa Uhuru Market. Martina Dhuti ucio we sawa muno. Mr. Fresh, asante sana. Jadha boni haria yumite. Asante sana. Sami wa Tosmotos. Thank you my brother. Nigukorogo mitambo ine tukwendete muno Sami wa Tosmotos. Kura mwagi wa kafurora mabana kuria ngugwetete Kameme ni kwira atithia ni ndona ni kuo mari Jeri wa beba. Asante sana gakejera uko kigosho imebaba kubaba. Asante sana. Nemere na gakejera Kameme ni kega muno na geithia mukuhi na geithia Apostle Job ni mwageithia muruto miri gacero wa plus gakejera kigosho ni kega muno Martin muthenya wa Sunday na mundu ngerajira na naigaritwo riake na igeto ina riboro wa Daudi na Jonathan. Asante sana. Hayo mato mitamboni iko sawa sana. Woko Erubagoni tumwiroreire muno. Asante sana. Hena mundu ngerajira Kware County Martin wa Janet ogwo waiga Kware County kigosho kiiguru muno muthenya wa Sunday. Asanteni sana. Nongo thinabe na kumutambura kwi namba ya 21182 inyo muratutumira message ya namba 21182. Asanteni sana. Ona Kameme TV Kenya inyo mukoragwo kumugitwirorera ona okorwo tukoragwo tutenda ihinda ria kurora messages yothe tumwendete mwa tukamutia Kameme TV Kenya tumwendete muno kuria wa Facebook. Ngai witora murathima gona page ya Martin wa Janet kuria wothe mukorwo mugitwirorera. Ngai witora mwikaga maundu mega na mwaramerie mihaka na njira nene muno. Kameme TV muthigi wa ruriri gakwira ati tuthiaga tukigoshaga Ngai ogwo umuthi ukorwo muthenya wa kigosho hatari kwaria muno no kurugama tukonjorithia oro hanini tukonjorithia tu hanini muno. O tradera kwira na ciringi 100 haha na ndikwenda ngiri 100 cithie ati anga ndukunengererio riu kira gwika gikorwo wi mugeni aikorwo nduri waikeigana aikorwo wikitie geria munyaka o mothi kigongona gikwaririe 7773827773827 na kono kuhotekeke mundu ndageragia ritare mwagacoka gatigana na uhoro ucio mundu ageragia meri matatu mana waya ukoro computer haria ikigeria yone kio giaku utuika muhotani wa ciringi 100 7773827 account name ya gwetia wandike Kameme utume maita maige ciringi 100 nie nani Martin wa Janet haha uguo gukuhurira thimu ngurie kana wa mukira mbeca icio to no nginya cingire thimu-ini yaku kuringana na uria ngugutariria. Wow. Na ni nguragia tiriri haria thimu-ini yaku ni wega karira rugambi rwa muini o wendete na muthenya wa Friday mundu gwitwa Apostle Job. Yes. Ni twekireirie andu credit kiambaga na Mary andu makinyire 20 na umuthe no gutugwika mundu uri ogwikira rugambi rwa rwimbo ndugethe hara agithina giaku kiarehirwo ni mwene kiandekiria waririire muno kigirikaga amenya wote waku agikwanika ukuhinya star 811 star 335 hash ukuhinya star 811 star 335 hash na wekira rugambi computer ni kundehera haha ni wekira na ni gutumira credit kia 200 ukoro ujikitie mbere reke ruone tucokererie na mwago o to cio rona
ukuhinya star 811 star 335 hash na toiga twina kiheo ga ciringi magana maigana meri o mundu credit kia meri rugambi gwikia ni ciringi imwe oguo wikire rugambi ru unjikie mbere ni na ni gucokerie ngatho ni undu wa gukorwo wi cambiki yakwa asante sana nguririkania horo wa kambuni ingi twina itoko Farmhold Venture Limited andu ari nao marakwira kure matu masinga phase 2 phase 3 mugunda ni kuokireire mugunda mwega muno mugunda munoru mugunda ngihanda mugunda ngiaka kundu kwina aikari maraikara kuo na kundu kurigicini mawabici ma county ya Masinga na kundu kurigicini technical college kundu kurigicini Bible college kundu kurigicini ni boys girls secondary or secondary schools na kundu kurigicini Masinga Sky Lodge kundu kuu kurigicini ni mwagoci wothe Farmhold marakwenderi na ciringi 100 uguo ni gukwira thikiriria ciringi 100 mugunda uyu no ugie na ikondo ina ciringi 100 ndukaigua kimaka ukana 50 wabici-ini ya Farmhold Venture Limited makunengererie mugunda uyu urihage kahora mieri 6 hatari guthumburwo na hatari kuongererwo interest ona imwe muthenya wa juma mwothi ira ni marari kuonia andu mugunda uyu na muthenya wa Wednesday wiki no yukite riu utanahota guthie ira ndukimahurire thimu umere mugunda ucio Martin wa Janet atangatha wa 100 ni ngathi kuwona njoke njigirire mbeca namba yao ya thimu ni 0704554433 kana na mahurire na bege ya 0703554433 mahurire tha ici Farmhold Venture Limited mugunda ndako rigiceirio ni mawabici ma Masinga na kwena mawabici na Technical College Bible College Masinga Boys Girls Secondary School Masinga Sky Lodge mugunda rigiceirio ni mwago ucio itikira kwarariria na ona ciringi 100 wegere gataito weigwe wega guku gwa Kameme TV muthigi wa rorire tukwiraga ni kugoca Ngai kwambara ritwa ria Jehova o hamwe na mbeca fari gwire itha riri rikiuga riri kirire ciringi 100 ni he mundu kuhurira thimu 77738277738 kuri mundu kuhurira thimu 7773827 ajore kana onete ciringi 100 guku tutura tutaria na riria goka ni tukamutunga ni boya o tugethana na muhotani witu wa Kameme TV muthigi wa 7773827 guku tuturaga kunduraga jatagira mwathani murithi mwega gituria ndakirie kunduraga jatagira mwathani murithi mwega gituria ndakirie na riria goka ikamutunga wera-ini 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 mwathani nasiwa jasia wendo ajeuruka mwana kungenda nasiwa jasia wendo ajeuruka mwana kungenda ikamutuka wera-ini ikamutuka wera-ini ikamutuka wera-ini ikamutuka wera-ini
mutukarera-ini. Ngai witũ. Aĩ nĩyo nĩguo ngoro yakwa ĩkahurũka, na mamaithori makagĩrio mũthenya ũcio. Aĩ nĩyo nĩguo ngoro yakwa ĩkahurũka, na mamaithori makagĩrio mũthenya ũcio. Nĩkamũtukarera-ini, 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 nĩkamũtukarera-ini. Ireke ndwĩkanie gatagatĩ-inĩ karaika Mũrĩithi Jesũ ũrĩa ndakirie, ireke ndwĩkanie gatagatĩ-inĩ karaika mũrĩithi Jesũ ũrĩa ndakirie. Nĩkamũtukarera-ini, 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 na rĩrĩa oka nĩkamũtukarera-ini. gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. atumia mũkĩũria mũiga kwega kwanyu Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. athuri mũkĩũria mũiga kwega kwanyu Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. gwitũ ti gũkũ thĩ bũrũri wa mathĩna Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. gwitũ ti gũkũ thĩ bũrũri wa maitho Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. gũkũ thĩ bũrũri wa thĩna Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. jaba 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 nĩ Jesũ Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. tũmũkumie tondũ nĩ njamba Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. tũmũbararie tondũ nĩ njamba Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. tũmũbararie tondũ nĩ njamba Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. tũmũrũgĩre tondũ nĩ njamba Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. njamba tũmũkumie tondũ nĩ njamba Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. tũmũbararie tondũ nĩ njamba Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. tũmũrũgĩre tondũ nĩ njamba Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. tũmũkumie tondũ nĩ njamba Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. tũmũbararie tondũ nĩ njamba Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. Ĩndĩ mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata
waku. Haleluya. Ni Kameme. Ni Kameme. Ni Kameme. Ni Kameme. Haleluya. Sunday. Haya. Wow. Guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ona ithaa riri ringi rihana oro uguo moto wa kigoco na ithaa riri ringi na ndungata ya Ngai gutuhe ithagumia ria Sunday uguo ikaroro hau ni tondo tukuhaririirie maundu manene muno 77382 77382 ni ngwethana na muhotani ucio wa ithaa riri anjire kana arigiti kwamukira mbeca 77382 77382 ucio ni ngwethana nake no kamwiria jethanite nake my director na producer mukiethana na muhotani ucio nyambejeria cia top care land investment gwira riu mena mugunda marawita top care paradise ma 2 phase 3 brotis ni muigana wa 50 by 100 ane kodo wadikitwo gated community na kwina mai na kwina thitima mugunda uyu ni mwega muno marawedi na ciringi 135 na magakwira wakodo na 135 rehe 20 icingi magwitikiria gwaka 20 maragwira itamahiga iriga mugunda handa kirio kwenda reithia na 20 uguo ni gukwira waigirira 20 mugunda ucio ni waku no wike uria wothe ukwenda naguo na wi haha hegwitwo matu handu hega muno hakuhe muno na thika ciringi 135 ugakwira ugire 20 juma mwothi imuthenya waire ni kwina andu ingi muno marekinyirie na marabuka mugunda na njira nene muno muthenya wa Wednesday ni kuri na andu magathie kuona mugunda uyu hihi tokone we ukoro uri umwe wa guthi kuona mugunda uyu tukihuria top care land investment namba yao ya thimu tumahuria thaa ici namba yao ya thimu mwaranirie nao 0748705405 nduhuria top care land investment thaa ici na me haria Ruiru namba yao ni 0748705405 thaa ici mwaranirie nao umerere na mugunda wa 135 na wina grisho 20 na ni 50 by 100 na wabe wirorere kana mugunda ni gated community kana mauthondekete guo ndirakwirira haha ni tondu top care mambaga gukuonia mugunda na yo gacoka ukaigirira guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ni gukorwo ngethana na muhotani wa pib number ya 77382 ni ngwethana na muhotani wa pib number ya 77382 ni ngwethana na muhotani ucio Jimuna MCA Zero Ward ugakinjira tuko tune sana mtarajiwa MCA asante sana korea Zero Ward thank you Jimuna ngayero kurathima na wike maundu mega kenywa wairato maono wa rad mundu two director wa Maono Lands thank you very much wakinjira gaithika muno Martin wa Jentu komitamboni sana na maundu makagera muno na muthenya wa Friday twahota gucera kuria dora mundu to kenywa kaitha wa Soul Harvester tugoshenga hamwe otara twagocire kuria Friday kanitha-ine wa Synagogue of Hope Church wow mundu gwitwo Martin wa Janet kigoco ni kiega muno ndathoma message kwina namba ya 21182 mundu gwitwo Karwa agakinjira kigoco kiagirite muno no gakinjira kigoco kiu ni gia kurathima na njira muno nene muno muthenya wa Sunday asante sana hena mundu raja tutaina muhunjia muno njitago wairimu kuma kuria Nyeri ndera kuigua ndungateria iguka asante sana hena mundu ngirajira njitago Sijini agakinjira mitamboni sana na ni turakenio muno ni wira ucio muraruta muthenya wa umuthi kuria ndaragwa kuria ndaragwa hena mundu witagwo Ndirango arajira tuko tune sana na mitambo ni miega muno na turakena muno asante sana hena mundu ngirajira Martin wa Janet Kandara mitambo yekwo muno na niturakenio muno ni tabarire yo ya kigoco gia Kameme TV muthigi wa ruri tugucokereria ithaa ringi tugucokereria na ndungata ya Ngai o hamwe na gwethana na muhotani wa ithaa riri twaruga undu kagerie guthenga na uthina mena kudumira message kwina namba ya 21182 guku ni Kameme TV muthigi wa ruri tuthie bureki na rwimbo rwega tuthie Orera
Kameme TV. Did you know that 17 women die every day in Kenya during a childbirth? We lose about 39,000 newborns due to preventable conditions. Toto Care Box is an organization that's extremely passionate about reducing maternal and newborn deaths using a simple box, a simple public health initiative that is a box and life-saving education. Today we are at St. John's Hospital here in Githurai. We're here in conjunction with Toto Care Box. I really feel very honored by Lotto. I never even thought anybody could think about us, you know, the way you have done. Lucy, we just want to tell you from Lotto that you're one of our first Shuja. Thank you for your help. Together, we are changing lives. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's there Once again, tuko hapa Angel Center for Abandoned Kids, all because of you. My name is Catherine Wanjiru. I am the admin, Angel Center for Abandoned Children. To the Lotto Foundation, thank you so much for remembering us. Guy, we lack words. We lack words. We don't know what to say. Thank you for remembering us. You made a promise and you have delivered. And may God bless you. Cheza Lotto, sio ndoto. Angel Center tumeshinda Lotto. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Farmhold Ventures Limited, reuni makureheire matu Masinga Meadows Phase 3, area 10 minutes drive only. Kuma Matu Town 50 by 100 hena cia girigana na cia girigana na 50 ukaruta deposit ya 50,000 balance ukaheo mieri 3 mugodo ni muirigire wena maina thitima ne ritho inioro kuma Masiga County Offices, Masiga Technical College, Masiga Boys and Girls Secondary School, Masiga Sky Lodge Hotel. Site visits ni Wednesdays na Saturdays kwa jia iglesia rochine hatari mare yosherere Royal Town Doctors Plaza gorofa ya kere kana wavishi itojero Thika Town Maisha Heights gorofa ya gatatu na bashito cia thimu ne 0704 554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. I take this opportunity to thank the Tatua Tatu because of the effort they have put in giving at least a hand into the teachers to promote the well-being of the children. We are thanking Tatua Tatu for making sure that the children are comfortable when they are doing KCP. Thank you once again. The candidates now are more than prepared. And we want to say thank you very much. May God bless you. May God add you more so that you can also reach more and more people. Asante sana Tatua Tatu. wiragwo mitheko ni ndawa na kyo gikeno ni kyo githakaragia muturire. Kameme TV tugikurehera Kiengei Live. Wewe ndo ndiranyita ndie ore gwira hau neke munyiginyigi urauga tena nitaigwa iru riakeka. O muthenya wa Jumamothi thaa 2 cia utuku naguo kiumia ciehanda thaa 1:30 semania na muthe Kiengei guka wa Nairobi. wa Kameme TV, how are you? Magikwegeka ucoke ucemanie na aini aitu gothi na aria mareyukiriria iheo citu ona njamba cia ugikuyu tabarira-ini ya Kiengei Live
naguo muthenya wa Jumamothi tukanyitana tugeka ciiko cia tha tugathakariria mundu muturire ni guku gwa Kameme TV na Muthee Kiengei thiini wa Kiengei Live. Ndio igira murata nango agukugitaira maurine endeti taratama tukoma matige kuatate athena wethe haragethena yaku yairwo nĩ mwene kĩanda kĩrĩa warĩrĩire mũno kĩgiĩkaga amenya wanja waku agĩkwanĩka. Muno kĩgirĩkaga amenya wanja waku agĩkwanĩka. Nĩ kũrĩ aratakio no hũ Mwathani ateithie mũtigatũngane nao. Wathĩna mũno menya kwĩanĩrĩra watonga menya kwĩyugĩra ngemi igũagĩa menya kwĩigwo Super! Murata wake no hana rohio. Murata wake no hana kahio pera wako mwigene gutinagia yewo kwithia na gwethithia mwisi nagio no kirira gakurĩrithia Aratakio no hũ na ateithie mũno ndukanatũngane nao acio mahana kahiũ nĩgũgũtinangia ona gwĩthagia mũici na nĩwe wĩna mũici thĩinĩ wake nĩwe mũici nĩwe ũrakũrĩa na nĩwe ũragwĩthithia kahiũ haya atĩ mũkoraga mũici mũrata wake no hũ nĩguo ata mahana Ngai arogũteithia we ndukanatũngane na arata acio acio warĩrĩire mũno ũkĩmahe thĩna mũno ũkĩmera manie ciana ciaku itinacoka thukuru wĩra wakwa wĩ thĩ ona nyũmba ndirĩhĩte kanitha wakwa nĩ kũgũa aragwa arĩkia gwĩka ũguo agathiĩ kwanĩka harĩa barabara
guteithĩrwo kana tũgerera na tũtacio acio akĩonohu mũno acio gũkwanĩrĩra mũno twende inua Yesu Kameme kumewaka Baba. Aya. Aha. Wawa. Hello. Aliatia. Kameme. Kameme. Sunday. Na toigana mayo mahana oguo ni tondu murata mwega hana roirigo wa ukuhithagirira mathina maku no ti arata mwa thikũ ici mahana coro ria waigagwo handu iguru kwanirira mwathani arotuteithia na teithia eroreri aitu tutigatugane na arata tacio guku no gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ndira gwethana na muhotani wa PB namba ya 77382 ngethana na muhotani ucio wa ithaa riu ringi tondu tinahota gwethana nake 77382 ona ithaa riri na muhotani ungi aikorwo ni njikirio na haha uguo. Hello Kameme. Hello. We mwega.
Ene kwega muno. Susan we mwana uriko? Radio na Sara. Ne? Sara. Wetagwo Sara? Wajiko. Sara Wajiko kuma ku? Kuma Ruiru Kimbo. Ai hari undu weka thiini wa tabara-ini ino? Riri ni ria gatatu ndaikia. We baby na bereko? Ndaikia 777. 382. Maita matatu? Maita matatu. Riu tarora kana niwe muhotani witu wa ithaa riu ria mbere? Mbeca nĩ twakunengera na ngoro theru. Nĩguo ma wahatura handu haraihu muno na tokeni yakwa ma nĩ guthirĩte. Woye. Ngai arotũma maũndũ maku mahingũke o ũguo makũhingũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo na mũrathimwo muno. Amen. Thank you. Haya, ũcio nĩ mũhotani witũ wa mbere wa ithaa rĩu twarĩkie kũrũga na ithaa rĩrĩ na mbia onacio. We otanaria ndukaigua kimaka. We otanaria ndukaigua kimaka ningũkũnengereria kũrĩ 7773823 kĩrĩa ngũkwĩhoya rĩu nĩ ũtũme maita maingĩ ndungata ĩno ya Ngai ĩkĩingĩra ithaa rĩrĩ ũkorwo rĩ ũng'o kwamũkĩra ciringi 100 rĩmwe gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. No mbere ya ũguo nyambe ngũmenyithia ũhoro wa Farmhold Venture Limited. Andũ arĩa marakwĩra rĩu nĩ wega mũno nĩ tondũ we wĩyumĩrĩtie mũno gũkũ gwa Farmhold Venture Limited. Mũndũ nĩ kũrĩa matu Masinga Meadows Phase 3 no ndagĩka 10 tu kuma taoni na nĩ 50 by 100 na marawendi na ciringi 100 rĩmwe. Aya nĩ gũtemanga na magakwĩra ũrehe deposit ya ciringi 50,000 kwĩ maĩ na kwĩ na thitima na nĩ kũrigicĩirio nĩ mababici ma county. Mababici ma Masinga county nĩ marigicĩirie gũkarigicĩirio nĩ Technical College, Bible College, Masinga Boys Girls Secondary School nĩ irigicĩirie mũgũnda ũyũ. Masinga Sky Lodge nĩ irigicĩirie mũgũnda ũyũ. Mũthenya wa Wednesday wiki ũkĩte kwambĩrĩria rũciũ nĩ magathikwo nĩ andũ mũgũnda ũyũ wa ciringi 100 rĩmwe. Gotangĩkĩmahũrĩra namba cia thimũ tondũ me harĩa Ruiru Dr. Plaza second floor. Mahũrĩre thimũ na hũrĩre thimũ thaa ici ũmere nĩ ũkwenda mũgũnda ũyũ wa ciringi 100 rĩmwe. Namba ya thimũ nĩ 0704 554433 kana ona mahũrĩre namba ĩngĩ ya 0703 554433 mahũrĩre namba ya thimũ Farmhold Venture Limited. Mũgũnda maraũtemanga na ciringi 100 na wĩ haha Masinga Phase 2 o haha Phase 3 sorry na magakwĩra ũkawaranĩrie nao nĩ 50 by 100 maũndũ makorwo maĩ mega kwĩ maĩ na kwĩna thitima na kwĩna mawabici marigicĩirie mũgũnda ũyũ. Ũguo ndakwĩra namba ya thimũ nĩ 0704 554433 kana namba ĩngĩ nĩ 0703 554433 waranĩrie na Farmhold Venture Limited. Ndĩra tũgũithagumĩra ithaa rĩrĩ we otanagĩthiĩ kanitha na we ũgĩthire nĩ njũĩ nĩ weteire kũmenya nĩ ndungata ĩrĩkũ twĩ nayo ũmũthĩ. Nĩ ndungata jamba njĩthĩ na nĩ ĩrĩga haha gũtũhunjĩria kiugo kĩa hinya mũno na agĩtiga gweta kiugo we itagĩtira gĩcokera haha ndikĩũĩ kana ũmũthĩ nĩ egũgĩcokera kiugo kĩu. Karibu sana ndungata ya Ngai, nĩ weka wega nĩ gũka oro rĩngĩ nĩ tũkũmicĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa wokire gũkũ watũheire kiugo kĩa hinya mũno. Rĩu ndikĩũĩ ũmũthĩ ũharĩirie ũhoro ũrĩkũ. Kamera yaku nĩ waĩria. Asanti wega mũno Martin, mwangenia mũno ũmũthĩ. Thank you. Na umuthi ngwaria uhoro wa mutumia ucio wahurira thimu thaa icio igaga tokeni koima gathiru. Na mimero ti miega no ni tukwaria kiria Ngai ekwenda andu maigue. Na kiria turehire nikio tukumahe. Muthenya wa umuthi ngwira andu ni kuri na andu mahoragiria andu tawa wao. Ni kuri andu mahoragiria andu tawa wao. Hingwira ndokire magaikara switch inika. Makauhoria na nĩ tũgũthoma maandĩko ma Ngai. Njuge njĩtagwo Apostle Leon Maina wa Wachira hunjagĩria Kawangware. No very soon nĩ tũraingĩra CBD o ha State House. Nĩ ngũgwĩta Martin oke tũrugũrie kĩndũ kĩega na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ araruta wĩra na njĩra ya magegania. Mũini wa rwĩmbo nĩ akiuga atĩ ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maumbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao imenyete nĩ agendi gũkũ thĩ. Rĩu andũ acio matimakagio nĩ COVID, andũ acio matimakagio nĩ kũhũrwo nĩ andũ arĩa mahũraga andũ tũnenda-inĩ, andũ acio matimakagio nĩ tondũ wa kwĩrwo anga nĩ aronirwo anga anga nĩ arahikirie cũcũ mũkũrũ anga nĩ arekire. Rĩu andũ acio matimakagio nĩ tondũ nĩ aira ehokeku marerwo makaumbũra mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao imenyete nĩ agendi gũkũ thĩ. Ngũgeithia my family me ndamatiga kanitha-inĩ na kanitha witũ wothe Apostolic God Power International Tabernacle. I'm the overseer there, nĩ niĩ ũtongoragia na rĩu tũingĩre maandĩko-inĩ Martin na tũkũhunjia nawe. Maandĩko mauga thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ
Nguhunjia o kamuhari kamwe na nĩ njũĩ nĩ gũteithia mũndũ. Samueli wa kerĩ kamwa 2 Samuel chapter number 21 and verse number 17. Kamwa Samueli wa kerĩ 21 kamuhari ga 17 eroiga atiriri no rĩrĩ Abishai wa Zeruia akĩmũteithia akĩgũtha Mũfilisti ũcio akĩmũraga. Hĩndĩ ĩyo andũ a Daudi makĩmwĩra na mwĩhĩtwa makĩmwĩra na kĩ na mwĩhĩtwa atĩrĩ we ndũgũcoka kumagarania na ithuĩ ona rĩ tũgĩthiĩ ita-inĩ nĩgetha ndũkahorie tawa wa Isiraeli. Na no maandĩko ma Ngai arathime ciugo ciake. Amen. Atĩ ndũgũcoka kumagarania na ithuĩ ona rĩ. Atĩ kadeo hingo ĩrĩa Daudi atũrire mũtũrĩinĩ ũrĩa wothe atũrire rĩ atũrire arũaga mbara. Na nĩ kũrĩ na matũra maingĩ Daudi atũraga eraga Ngai wandeithia hora na itũra rĩrĩ na hotane. Itũra rĩrĩ ngarĩtwa itũra rĩakwa. Itũra rĩrĩ ndikarĩtua rĩa Ngai ngarĩtua rĩakwa. Ngai wandeithia hotane kũrĩa Filisti aya. Itũra rĩrĩ ndamatunya. Itũra rĩrĩ ngarĩtua rĩakwa. Hingo ĩmwe Daudi nĩ athire kũrũa mbara. Nĩ tondũ wa kĩmũndũ gĩetagwo Goliatho na nĩ kĩahũraga ciana cia Isiraeli mũno na gĩkaruma nginya Ngai wa Isiraeli. No handũ haha nĩ tũrona atĩrĩrĩ Abishai wa Zeruia arĩ mwena wa Israelites arĩ mwena wa Isiraeli. Abishai Martin wa Janet nĩ mũndũ ũrĩa mũngĩkũya nake rwĩmbo rũmwe nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũmbaki wega gũkĩra andũ acio angĩ. Abishai wa Zeruia atwaranaga na Daudi mbara-inĩ no hingo ĩrĩa Daudi akinya kũruta hotuba yake agathiĩ switch-inĩ akahoria tawa. Ciana cia Isiraeli ikĩmwĩra na mwĩhĩtwa we ndũgũcoka kumagarania na ithuĩ ndũkanahorie tawa wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ na andũ maumagaranagia na ithuĩ na nĩo matwaragĩria tawa. Nĩ kũrĩ na andũ tũtwaranaga nao na nĩo matwaragĩria tawa. Mũthenya wa ũmũthĩ ndatangathĩra mwĩroreri wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmwĩre atĩ mũndũ wothe ũmũhoragĩria tawa mũndũ wothe ũikaraga hakuhĩ nake mũrata ũcio utakoragwo ĩrĩirigo. Mũrata ũcio ũhoragia tawa aikaraga o harĩa hingo ĩrĩa warũgama kũhunjia akanjia gũkũrengana mĩario kanjia kuga kamũndũ karĩa karogwĩra studio ndĩrarĩria mũndũ ũcio rĩu mũndũ ũcio ahoragia tawa waku mũndũ ũcio wahoririe tawa wa gĩthomo gĩaku mũndũ ũcio wahoririe tawa wa gũthiĩ gwaku na nja mũndũ ũcio wahoririe tawa wa gũtuĩka producer mũndũ ũcio wahoririe tawa wa kũrũgama mbere ya andũ kĩng'ang'a-inĩ ũkamaheaga ũhoro ũrĩa Ngai arenda. Wĩra mũnini ũmũthĩ my brother uma kanitha-inĩ na ndamũririkania story nĩ macerire kanitha-inĩ wa Korino makĩrega kũruta iratũ na akĩrũmwo nĩ cũcũ mũkũrũ ũtarĩ na magego akĩmũrũma mwĩrĩ kũmũrũma biũ. My brother ndarĩ acoka kanitha acokire ũmũthĩ na nĩ ndaririkania andũ a kanitha ũhoro ũcio kuma arũmwo nĩ cũcũ ũcio mĩaka ya 2006 na nĩ gwa Korino arũmĩirwo. Rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ onokorwo na cũcũ gaka nĩ gakĩrangĩrĩte kĩgongona wega rĩ karĩko kamũhoreirie tawa. Andũ nĩ magĩrĩire kũmenya andũ arĩa makũhoragĩria tawa Martin. Wĩ mwega mũno ũkĩoneka wĩ mwega na no ũhunjie Ngai wĩ mwega na tabarĩra no ũthiĩ kũraihu no hingo ciothe wathondeka magongona ma gũthiĩ counties gũkagĩa kamũndũ kahoragia tawa waku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda gũkania tũmũndũ tũrĩa tũhoragia tawa tũikaraga switch-inĩ na tũtirĩ marĩtwa mega tondũ getwo Abishai wa Zeruia. Abishai nĩ andũ arĩa mecioneki cia nduma. Abishai nĩ andũ arĩa mahĩtaga mũndũ mamũrage. Ona rĩtũ rĩtagĩkĩagĩra no igunya rĩtiragweteka mangĩkĩrenga mbũrũ cia raici ona mbũrũ cia raici ahũraga nacio base marenge biũ marenge icio icio agucagia nĩ wĩiru makĩenda kũhoria tawa o ndakarũgamage handũ akonekana. Noguo nĩguo ndĩkĩti kũmenya mĩtũrĩre-inĩ ĩrĩa tũratũra tha ici na matũra mathianagia na ithuĩ nĩ matũra mathiana na ithuĩ tondũ no igua maandĩko arĩa moiga atĩ hĩndĩ no rĩrĩ Abishai wa Zeruia akĩmũteithia akĩgũtha Mũfilisti ũcio aretua mwĩ hamwe nake aretua no arũe na thũ cia Daudi. No Daudi arũgama kũruta hotuba mũndũ ũyũ agaikaraga switch-inĩ akahoria tawa Daudi akona nduma andũ a Isiraeli makĩhĩta ũmũthĩ kwĩna andũ marehĩta studio ũmũthĩ kwĩna andũ marehĩta na nĩ maroiga matigũcoka gũthiĩ na Abishai ndakanahorie tawa wao ndakanahorie tawa wa kĩgongona ndakanahorie tawa wa rwĩmbo rwaku ndakanahorie tawa wa kĩrĩa wĩkaga. Abishai wa Zeruia na metua nĩo makuaga bagi nĩo manyitaga briefcase mathiri andũ acio nĩo mahothaga nĩo maikaraga ngari harĩa mbere andũ acio nĩo makwĩraga injiri ũragũtha wega mũno nĩo waingĩra magakwĩra
Amefanya kazi mzuri. Ai, uroiga atia. Acio katareo. Hingwera wena kesa kasarani. Makwira tugakorwo ku kwa jari atene. Atia. Hingo wena show mwaki nginya ugaji gutangatha kwina andu maroka. Magacoka magatira nigetha tawa waku hore. Ndiratangathira andu acio tutirethiaga nao. Ndiratangathira andu acio tutiretwaranaga nao. Ndiratangathira andu acio ni tukumatiga umuthi. Tutikamatigara ucio. Mwaka wa 2021 ni guthira urathira. Mwaka wa 2021 utigarite mieri iri. Ohinge. No ndiratangatha atiriri. Abishai wothe we muturire-ini waku. Abishai wothe ugoikarire. Abishai wothe waikarire position yaku. Niwe uhoragia tawa waku. Niwe waikaraga switch-ini ya toro gwaku. Nyamukaga kuigua na muthuri ni ndume ria arehire. Roho ucio niguo turarimo umuthi. Uthamaki ucio niguo turokirira umuthi Martin. No ukaga kuruga cai nginya kuu kwanyu. Uroiga atia? No ukaga guthambia nyumba. Tia no aria itangiaria muno ri. Aria. Housemaid ni igana matunyanite athuri. Na no Abishai ugate ugakora housemaid kimucie giakwo ni muturi na mutumia maikarete uguo kimucie gigatigirwo housemaid mutumia akoimagana na akariganirwo ni kuu. Akariganirwo ni namba plate cia muthuri wake tondu ni aheire Abishai kanya ndageire na mwihitwa. Na Martin ndakwira ona muthu uyu ona Abishai akorwo haha ndukamuhithe mwihitire turamarorera no nginya twihite na mwihitwa ta ciana cia Isiraeli na turamera umuthi tondu mwaka wa 2021 waruga wina Abishai we ndugatherema ndugathie na mbere we ndugakinyanira tondu uguo niguo kuri Ngai ni abangite mandiko maruga thiini wa 1 Samuel ati nake Samueli agiseti igarite gwa Ebeneza Ngai amwe na ithuĩ tondu ciana cia Isiraeli ni ciinamirĩire Ngai ng'eni agĩciĩra nĩ mĩaka 20 kuma mũinamĩrĩre Ngai ng'eni igai Ngai ng'eni kando mũtungate Ngai ihiga rĩkĩonekana rĩa gũthiĩ na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndangĩtũhe ihiga twĩna Abishai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndangĩnina covid tũtwaranĩte na Abishai ndangĩtĩkĩra Ngai maihũrĩte gũkũ Abishai maihũrĩte gũkũ ayo rĩu nĩ Abishai no ajia kumanungia tondu umuthi no nginya twete Martin yarĩkĩrĩria iga atĩrĩrĩ ciana cia Isiraeli rĩu ona ti Daudi haha nĩ ciana cia Isiraeli ciehĩta na mwĩhĩtwa no umuthi nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondu roho wa Ngai akĩaria kĩgongona-inĩ oigire kwĩna hunjia Ngai ekũgũithia na manine biũ tondu nĩo matuĩkire Abishai nĩo matũmĩte ciana inyarare kĩgongona nĩo matũmĩte acirika manyarare kanitha na Jehova Ngai nĩ ekũmarũnda nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩrũgame Abishai mathire kĩgongona-inĩ Abishai mokĩrĩrie gĩtĩ kĩa hunjia Abishai mokĩrĩrie gĩtĩ kĩa maikarĩire ahunjia arĩa mena roho makĩgwa ahunjia arĩa akũrũ ciana cia Isiraeli ikĩrĩa mwĩhĩtwa na ikiuga atĩrĩrĩ kuma muthi ndugucoka kumagarania na ithuĩ nĩ tondu ndukanacoke kuhoria tawa wa Isiraeli mundu uyu tirita rĩa mbere nigetha ndukanacoke kuhoria tawa atũrĩte ikarĩte switch-inĩ rĩrĩa wabanga karaunching agaikara switch-inĩ agathiĩ Blue Spring akarĩha horo maita merĩ ma ũrĩa ũrĩhĩte maikaraga ũguo makomahana ũguo Abishai ukametĩra show maine mayenda otire okimathaitha tarĩo maroka gũtũma show ya kwĩmenyekane ndĩrenda kwarĩria Abishai acio mendaga tawa wa mũndũ ũhore acio mendaga tawa wa mũndũ ũhore nĩ merwo na Ngai tũtigũcoka kumagarania nao na he handũ Martin Ngai aragũtwara na he handũ Ngai aratũtwara na ndũngĩkinya na kũu wĩ nao haha mũrata mwega anaro irigo akũithagĩrĩra wonje waku Abishai ndangĩkũithĩrĩra wonje waku onake aragia gatawa kanji kwĩra andũ mũthamaki ũcio nĩ niĩ njikaraga gatokeni-inĩ nĩ niĩ ndĩhaga tokeni ona ũrĩa njagwo boya Abishai nĩ ũrĩa njagwo no ũrĩa njagwo na twaranaga na Martin rĩu andũ acio maragi maũndũ maingĩ mũno andũ acio makuona ta rĩu he kanda angĩingĩra gũkũ studio cianjĩra I like your outfit man no Abishai ndangĩkwĩra nĩ kĩwĩiru no ribu ici itarũkĩre studio thaa ici ndĩreka ũguo Abishai nĩguo mekaga no ndĩrenda ndĩmere na mwĩhĩtwa tutigũtwarana nao rĩngĩ angĩkorwo nĩ apostolion wĩ kamera-inĩ tũtirathiĩ nao thabarĩ tũtirathiĩ nao na ĩngĩ no ũrĩa wothe ũranjigua we mũhunjia wakinyire mũico ũkĩhorerio tawa waku magĩikaraga switch-inĩ marĩa atumia a kanitha
Anjia kwakia ringi. Ambia. Ni tondu ni ukugia na mwihitwa. Mieri ino ya mwaka wa 2021 ni igithira. O ta uria curfew ireheririo. Oguo noguo Abishai mareherio muturire waku. Oguo noguo Abishai mareherio muturire-ini waku. Thiini wa ritwa ria Jesu. Wewe na murimo uturite uguthinitie. Wahoririe nginya tawa wa kiheo kiria Ngai akuhete. Hey, ndariria Abishai ucio murimo. Murimo ucio wetwa Abishai. Ngai arothengia na we ugie na mwihitwa ugutwarana naguo ringi. He andu ngitwara nao matini nginya gakuo ndugacenjia. He andu ngitwara nao matini nginya ugithie handu ndungitherema ndungiuma mihaka-ini. Andu acio he muthuri uranjiria atiriri mundu ucio wathie so ukamugeithia tondu nie ni njui haria umite. Riu nie nani ndiroiga Ngai arogocwo. Ni wega andu tacio ni moe wira wa mundu. O mundu aruta wira wake. Na nikio Ngai atumaga mundu agerere gathina matu. Andu kana makio neira riaku. Ndukana makio neira. Rucio ni ruroka. Na Ngai ni areheria Abishai. Ni matini ndirenda kuhoya. Abishai meherio. Abishai meherio. Abishai mathengio muturire-ini. Ni tondu makoo mahana arogi. Ndumenyaga uria marenda metuaga acirika magoka magaikara ite cia mbere. Andu acio mahoragia tawa wa muhunjia. Andu acio mahoragia ni ndakara muno ni andu aria maninaga muhunjia. Ni tondu ndanagerera ndi kigongona-ini riu nie ni ndimeraga tokeni nje mmenipata nie no nitangenda kanitha uthire inyua yangi mungiurio mungithina kuu mugethe anabii mena maguta kungira no ndahoya uu nie ndigatwarane na acirika mahana Abishai ndigatwarane na andu mahana Abishai na tunginyitana na bururi witu no tuhoye Abishai aria me thirikari-ini meherio nigetha Ngai atuhandire kigongona kiama na atuhandire muthamaki wa ma uria utagatuma matawa ma andu a Ngai mahorio. Matawa ni mahoretio. Mahoretio ngirithi. Andu mahoreirio matawa piu. Mahoreirio piu. Andu maninitwo ni Abishai. Mamemarizwa. Aini mathirite ni tondu wa Abishai tu. Ti mundu ungi. Biashara cia andu igathira. Biashara ikahorio tawa switch tu. Muci wa mundu ugathira. Wira wa mundu ugathira. Ugathira piu. Kila kindu gikaninwo. Ona TV cirakigwo na ikahuka. Kona kahora. Abishai akahinga. Gakahorio. Ukaigwa waji kwenderio mutambo. Atitia. Ni guthuka. Ni switch. He mundu aikarire switch-ini wajia kuruta wira. Oi. O riri. Taru nie ndoka guku hingo ya ndokire ria mbere. Ndaujia kiujo post kayo tutemire. Nimenya koguo ni mwiyo. Abishai ni meyo matini. Aya. Abishai ni meyo. Kinya muri okuria ka uratutema. Abishai ni meyo mariga gwaga kurwara ndiki utire cumoke. Abishai ni meyo murata mwega anarwiri ndoka kwareria Abishai umuthi na ndirenda tumwihitire Apostle Job twihitire Abishai tumwire kuma umuthi twagia na mwihitwa mbere ya Ngai tutigatwarana na inyui ciana cia Isiraeli ni rurere rurendete Ngai ni andu marathaithaga Ngai akaigua ni andu marainagira Ngai ni andu maratongoragio ni andu amuria Ngai na andu acio makinyite ona matireta muthamaki kandoko mwira kimundu giki ona tondu giguteithagia bara kieherie marauga na mwihitwa marauga ithuĩ Abishai kuma umuthi na mwihitwa mbere ya Ngai ndugatwarana na ithuĩ ndugoke kuria tawa wa Isiraeli andu acio nio mahoragia tawa wa mwana wa mundu uria wonekana no shoot no akinye handu nona acio nio mahoragia tawa wa iko cia andu aria angi acio nio mahoragia tawa wa andu aria makinyanirite utungata-ini marenda gutungata matithira mundu wathi na mbere mutumia ngera njiria atiriri ni Apostle ni nyendete kuhunjia muno imuria ni uri wa muru aca wiu njitagwo Reverend wa murirwo nu wamurirwo nu agikua ndanjirite riria nyamurire no mutumia anyita mike ekuhunjia kanitha-ini atia andu acio ni kuhorerio mahoreirio tawa agire tu mundu wa kumune certificate kana gakandi tu kandi tu ya kumukinyia haria agiria gukinya you see bishop wao agikua atigire amuracio agitiga mutumia ucio mutumia ucio amuriri kigongona-ini wewe wikindi Reverend we mwamure aca niki bishop agikua ri ndanyamurite no ni unjagia haya you see koguo mundu ucio no akue atekuruta wira wa Ngai tondu ndari commissionwo ni mundu wina maguta na power anointing ya Ngai amwire ruta wira wa Ngai ndukarute wa ngoma ringi no uria wakuire ri atigira muhoreria ka switch-ini Ngai niwe oi haria kamundagerio bishop wake irima Ngai oye ndirenda kuhoya njire mundu wi haha ri mwihitwa angikoni aramenya ucio muhuragira nguo niwe uthukagia gwake angikoni aramenya ucio umurutagira tuwira tutu
tonini twa nduka-inĩ yake niwe ũngĩhoria tawa ekora ũcio niwe ũngĩgũtunya mũthuri ke ũtinda ũkĩmũhenia mũrĩre mwĩhĩtwa mwĩre ma mwĩre kuma mũthĩ wewe Abishai wewe Abishai na to ndirenda gũkugĩra mbu ke ti icio umagare ti mbeca ti icio wathiĩ kĩoro ume ũinũkĩte ati nigetha matige kũhoria tawa nigetha matige gũtũnyarara ati ũrakora atĩ ndungata nene cia Ngai cia Kenya ndungata iria ciĩtĩtwo mũno nĩ Ngai Kenya magũaga nĩ tũbeca nĩ tũthũ na Ngai aroiga wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo wĩtĩkio ũrĩa tu wĩnaguo ũkĩrĩte maũndũ mothe ma Ngai Martin making'eng'ana kũgũra ngari ni apostle nyumagĩra hau barangera Ngai rĩu mĩtũme ndĩrenda gũthi making'eng'ana kũgũra ndinera ngire thiĩtĩkie tani wewe wĩtĩkagia nĩroka ndanathi na ikurumana ngaumĩra ũthĩrũ ngera Ngai thĩrũ andũma wĩre ngari ũke igoka ũngĩagoka nginya mũnogu akanjĩra can you drive me ngamũ nginya Naikuru Ngai akegocithia andũ nĩ kũhorerio mahorerio tawa wa wĩtĩkio kĩgongona kĩa makĩrĩ oho Kenya kĩgongona gĩa kũrirwo kĩa makĩrĩ oho Kenya no nĩ tũninĩtwo nĩ tũhoreirio tawa tũ video twahunjia atano a Nairobi rĩ tũtiagĩrĩire gũthũkĩria Apostle Job na Apostle Leon tũ video tũu tũgũragwo ciringi 10,000 nĩgetha tũtirendithio ahunjia manyararwo Ngai witũ athũrwo twagĩrĩire kũrũgama na ma kwĩna ahunjia matigarĩte twĩre Ngai Abishai aya meherie rĩu matũmĩte ahunjia manyararwo mũno tũtigũthiĩ nao tũraragia na Bishop Ngĩira ndĩramwĩra ngĩrĩkĩrĩria ndĩramwĩra kwĩna thĩna nĩ tondũ mababa marĩa twehokete matũtongoria ũhoro-inĩ wa kĩroho rĩ nĩ mahinyĩrĩirie aya nini koguo nĩ Abishai mabishop marĩa tũtĩĩte mũno mabishop marĩa mena hinya mũno mabishop marĩa mekĩra kara ndune tũgetigĩra acio no matũhinyĩrĩirie tũkaremwo gũkinyanĩra rĩu niĩ thiande wika tambogo ya nduĩki na njĩtagwo Apostle Leon wanyenda kawangware na rĩu ndoka kuga kuma ũmũthĩ Abishai wa Seruia tũtirathiĩ nake rĩngĩ na kawangware ũkũgũtha magũrũ haya ngĩrĩ na ndũkiuga ndũrona nginya thiand wanaezo pesiva nĩ kwagĩrĩire andũ mekũrane Martin na he andũ tu mahingĩrĩirio tu nĩ kaũndũ kau rwĩmbo rũrũ ũrainire ũkĩroruta ngwĩciria nĩguo twahunjiri kĩhunjio kĩrĩa gĩa gũconorithio andũ arĩa maconorithagia mũndũ nĩ andũ aingĩ mũno mahũrĩire thimũ makĩnjĩra Apostle niĩ rehe kamũndũ karanjonorithia rĩu ona haha he mũndũ ũkomeirwo nĩ Abishai he mũndũ ũkomeirwo nĩ Abishai arakĩmuona akĩmwĩra Abishai makĩrĩ aingĩ mũno Abishai nĩ aingĩ biũ na rĩu nĩkĩo tũrenda tũmarĩrie ona Abishai acio makoragwo Facebook rekei tũhoe nĩ tondũ wa Ngai tumere kuma ũmũthĩ nĩ twagĩa na mwĩhĩtwa mũtigũcoka kumagarania na ithuĩ matigũcoka kumagarania na ithuĩ mbũrũ matigũcoka kumagarania na ithuĩ rekei tũhoe Jehova Ngai tũrĩa tũraga muoyo nĩ twagũtĩa nĩ twacokia ngatho ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti ndũrĩ waconora arĩa makwĩhokete magũthaitha nĩ ũthaithĩkaga na wetwo nĩ wĩtĩkaga thĩinĩ wa Mathayo mũgwanja ĩroiga hoyai nĩ mũkũheo rĩu nĩ twahoya ũtwehererie Abishai na twarĩa na mwĩhĩtwa ũmũthĩ twagĩa na mwĩhĩtwa ũmũthĩ tũtigũcoka gũtwarana nao nake ũhinyĩrĩirio nĩ Abishai ũyũ ũranjĩ ndorera ũyũ ũkinyĩte mũico nĩ Abishai ũyũ ũthiĩrĩirwo nĩ mũndũ wa nyũmba yake arĩwe nĩ Abishai Jehova Ngai ũmũhonokie mũrute moko-inĩ ma Abishai mũhonokie moko-inĩ ma Abishai mwehanĩrĩrie na andũ acio mahoragia njata cia andũ mwehanĩrĩrie na andũ acio mahoragia matawa ma andũ mwehanĩrĩrie na andũ acio maninaga kanitha cia hunjia arĩa angĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya atĩrĩrĩ Ngai o ta ũrĩa tũgũthaithaga nawe ũgathaithĩka o ta ũrĩa tũgwĩtaga na ũgetĩka ũmũthĩ Ngai ũhe andũ aku meciria ma kwĩmenya magĩe tu na gwĩtaũkwo nigetha mehanĩrĩrio na Abishai nigetha magie na mwĩhĩtwa matigane na Abishai nigetha magere njĩra ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho amen wow kiugo kĩega niĩ Martin njuge njĩtagwo Leon kamũndũ kanini mũno Leon nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩu riumĩte maandĩko-inĩ rĩa mũndũ wendete andũ Leon he mũndũ wĩrĩga gũkũria Elion nĩ Ngai Elion no niĩ njĩtagwo Leon Leon rĩ riumanĩte na rĩtwa rĩa Munyama Mũrũthi na rĩkoimana na ũhoro wa mũndũ wendete andũ mũndũ wendete rĩu niĩ ndĩ mwendia andũ na rĩu nĩ nyendete andũ biũ na rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩ Martin andũ makũrana na memenya rĩ
O other my director wa kuri ibuku ni ririko. Ibuku ni Samueli wa keri. Samueli wa keri 21 kamuharika 17. Iri to ria kurumete ibuku ni ririko. Ibuku ni ririko. Ibuku no ndemerire. No ni akonyona ngima. Ndemwire ni gweka research Google. Riu njitagwa Apostle John na ni nyendete Ngai. Na guku mati ni ndiratira. Ndugatire. Na ni turagwita kuria gwitu Apostolic God Power. Ni tuguka. Na gwiciria ihinda riri ni nie muhunjia uria Ngai arenda kuhuthira na njira iria arenda. Nawe to wika mwana kanini. Guthukia maundu. Utawira wa Ngai. No rute na ma. Na ciugo cio urari cia guteithia andu aitu. Na kugweta undu reality. Nigetha mundu amenya ma. Ikamukoro. Ni tondu ni andu aingi muno manyititwo na ti andu aingi. Ni kamundu gaka gaturaga haha. Gatwaranaga na ithuĩ mbara-inĩ, gatwarana na ithuĩ maũndũ-inĩ, gatwarana nawe ũgĩthiĩ kũhunjia, ũragĩa tu na hinya wa kuga ndaria na mwĩhĩtwa wa Ngai ũmũthĩ. We tũtigũcoka gũthiĩ nawe. We wĩ Abishai wakwa. Tiga ona ndũkamũnanie, mwĩre Njoroge, nĩwe Abishai, njeherera. Wone mũtũrĩre wakwa ũgĩthiĩ na mbere. So Ngai amarathime na meke wega. Ũngĩenda kũnyita, no ũhũthĩre namba ĩno ũnyite 0798 725185 0798 725185. Sokere rike mundu wa Amerika urawajira usokere wa rike ya mwisho 0798 725185 0798 725185. Ugienda kunyona haria kawa ngware muthenya wa Tuesday ni ukunyona hau kigongona-inĩ kia Apostolic God Power International Tabernacle na Ngai nĩegũkũrathima na nĩegwĩka wega. Thank you ndungata ya Ngai. Asante sana. Nĩtwakena muno nĩ ciugo icio njega muno ciugo cia hinya gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Kigoco Sunday na ngũririkania ciringi 100 tukiuga tumagare ndagĩka icio itigarĩte nĩngũkũnengereria wandũmĩra ciringi 100 kwĩ paybill number ĩno ya 77382 77382 weke wona ihenya ni nani Martin wa Janet gwikiria ciringi 100 77382 account name ya gwetia ukwandika Kameme account name ya gwetia wandike Kameme utume ciringi 100 no tume maita maige ni ukona ndagwikiria ciringi 100 itha rĩrĩ kĩrĩkĩrĩra rĩrĩ tigarĩtie ndagĩka nini nĩgetha thaa kenda cikoro cigĩkinya nyambe gũririkania ũhoro wa Top Care Land Investment. Top Care Land Investment nao maragĩkwĩra rĩu mena mũgũnda mwega mũno kũrĩa marawĩta Top Care Paradise Matu Phase 3 plot ici nĩ 50 by 100 kũrĩa Matu nĩ gated community na kwĩna maĩ na nĩ gũthaka mũno na barabara ĩgatemwo wega kwi maĩ na kwina thitima thogora nĩ ciringi 135 magakwĩra buka na 20 buka na 20 magwĩtĩkĩria gwaka magwĩtĩkĩria kũiriga magwĩtĩkĩria wothe ũngĩenda na ciringi 20 ũguo na kũrĩithia nĩ ũkũrĩithia angĩkorwo nĩ ũkũruta 20 na nĩ kũndũ kwĩna aikari na nĩ kũndũ gũtheremete mũno kwĩna mawabici marigicĩirie mũgũnda ũyũ rĩu hũrĩra Top Care Land Investment namba yao ya thimũ thaa ici umere nĩ ũkwenda kũbuka mũgũnda ũyũ Martin wa Janet aroiga wa ciringi 135 nĩ 0748705405 namba yao ya thimũ nĩ 0748705405 mahũrĩre thaa ici wananĩrĩ na Top Care Land Investment maũndũ makorome mega gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ wĩgĩre mũgũnda. Asante sana. Hena mũndũ ũranjĩra kiugo kĩu nĩ kĩa ndathima mũno Martin wa Janet na nĩ kĩanjaka mũno njĩtagwo Wairimo Ndĩka wa Ngware. Asante sana. Hena mũndũ ũngĩranjĩra kiugo kĩu nĩ kĩagĩra mũno gũkũ wa Ngigĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami agakĩnjĩra kiugo kĩu nĩ kĩa mũrathima mũno ndĩrathama message kwĩ namba ya 21182 Jerry wa beba aranjĩra kĩgoco kĩu nĩ kĩagĩra na kiugo kĩu nĩ kĩa mũrathima. Asante sana. Kũrĩa Nyahururu kũrĩa Nyandarũa hena mũndũ wĩtagwo Ndirango aranjĩra kĩgoco kĩu nĩ kĩagĩra mũno na kiugo kĩu nĩ kĩa ndathima mũno Martin. Asante sana. Hi Martin wa Kĩamara na kĩgoco kĩu nĩ kĩa ndathima mũno na kiugo kĩu nĩ kĩega mũno. Thank you mũno wa Kĩamara Ngai arokũrathima. Ndĩ mĩtambo-inĩ mũno mũndũ aranjĩra egwĩtwo Jenga we Elbagon na Jenga ekũrĩa Hanemuni. Nĩ Jenga Elbagon arahikaniria. Jenga Elbagon nĩ mũririkanaga aja nĩ aragĩire mũndũ na ekũrĩa Hanemuni. Araturire Hanemuni gakĩrigwo atĩrĩ we na Jenga nawe wagĩturire Hanemuni Hanemuni na riũa rĩu no wega
Negwikena arekenera. Asante sana. Aha, thank you very much. Nigukorwo wi mitambo-ini gairo kurathima na gwike maundu mega na makirathimo guku Nyairobi hena mundu witagwo Shikora njira kigoco kiagirite muno Martin wa Janet na kiugo kiu ni kia turathima muno na wira ndungate wira urathimwo. Asante sana. Mundu gwitwo Skora aranjira ndi ndaguriti kuria kwa nyama kigoco kiu gataka kiagira muno no horo cio ndungate ya Ngai yaria ni uhoro wama ni uhoro wama ni uhoro wama kuria Sociani mundu witwo Mosega kinjira kiugo kiu ni kiama na ni kia ndathima muno Martin wa Janet na ni kia ndeithie muturire wakwa muno. Asante sana. Nyambe ngurikania kambuni ingi itagwo Farmhold Venture Limited ona riu me hamwe na ithu Farmhold Venture Limited nao marakwira mena phase 3 Middles phase 3 na mugunda one ndagika 10 tu kuma Matu town ni 50 by 100 na marawere na shiringi 100 magakwira wina shiringi 100 ni megukunengera mugunda uyu na woka na 50 megukuhe mieri 6 icigi makwire riha kahora mugunda wa Farmhold Venture Limited kwina mai na kwina thitima na kwina mawabici marigiceirie mugunda uyu Masinga County Office, Masinga Technical College, Bible College, Masinga Boys Girls Secondary School and Masinga Sky Lodge. Mugunda ni urigiceirio ni mawabici mau mothe waigua ndagweta magakwira muthenya wa Wednesday ni magathi kuonia mugunda andu aria mekubuka na aria mekuhura thimu thaici na mugunda no igwe marautemanga na shiringi 100 na gikondo na 100 ri maririe na shiringi 50 ni megukunengera na icigi makuhe mweri 6 namba yo ya thimu gatari wa ino namba yo ya thimu ndukimioe namba yo ya thimu oya ni 0740554433 kana namba enge ni 0703554433 Farmhold Venture Limited maundu makoro magirite na ukoro wigereire mugunda mwega mundu gwitwo Job. Yes. No akigwa ora twakihunjirio riu. Ni ndaigua horo wa tumundu tuu. Tumundu tuu ni ro watuigwa handu. Ni tuingi. Tuigara twahairie mundu guku barabara-ini. Ano igwa twi hakuhi muno na mundu. Ni tuthumbura-i. Tweko twi na harwa-i. Na twituaga twega-i. Ano tweko ndi mutwaranaga natuo. Ni tutingiaga. Ano igwa ni tukuagira andu bagi. Na ona nginya ana arikia kuhunjia no ni tu tukwiraga ana twakugurira cai uhunjia nywa mai ona no igwa ni tukwiraga muhunjia nywa mai na ni twa bishai ona ni megukua turoringikira abisai ata twakinya hau tukahoria Swiss ugo no kwagia nduma ndakwira meinire wiguaga utoka ni athira no ngai okire na kiama na mekuringira 100 no ngai akuringire kimoge 100 ma kuria gugwitwo Kirinyaga mahingite kuhinga kuria Kirinyaga ri ngai witu githe ndonekanite na njira nene tumundu ta turahoretie Swiss ri riu turoiga riu Swiss ni akanite turia turahoretie Swiss ri riu turoiga riu mundu na riu twabisai abisai turokurumanira njira-ini mwathenya no tukuruma ngire thino watukana na abisai aingĩ mũno na tũru aingĩ mũno gũkũ barabara-inĩ nĩ barabara-inĩ ini makahoreria na thaa ici Ngai no mwega ndũrĩ wangorwo magũkuhĩrĩirie aingĩ mũno nĩ anene na anini akũrũ na ethĩ aya kwĩna maabicai makũrũ na ethĩ arika inini kaba tũrinyũkĩra makũrũ makuru tore mena experience makuru mena experience yo menye ni mona na masamagita sumbi na barete sumbi makeria mara ngwe mwagira mana mwike kinyajera mabisai na komuguthira kinyakari mana mwike kinyajera ukaigwa mama mundu utareciretie atakana thake kinanda oye atakana thake kinanda akagire jera akagire kogoro akagire kinanda jera ni turu makai tumundu ni turu mai no mwathani arokwehereria tumundu tu twaheo muthenya wa umuthi na nigetha tugoce Ngai irio na ithaa rithiete uguo rithiete turithiete uguo oye kunengereria 100,77382 77382 kunengereria ciringi 100,000 77382 ndira ukunengereria ciringi 100,000 no mbere ya tugoce ndikiwe mundu gwitwo Job ni ngwirite andu aya mekire rwimbo ru uko jana hindi mundu agikira aiko ndwikirite rwimbo rwa ndugethe githina giaku haraya nigetha murata ru tocio
uhana Abisai niguonete andu anana o mekira itharira ringi okay gucio ni mathiathiete na nitukumerire credit kia ciringi 200 twera mundu ukuhinya star 811 star 335 hash rwimbo rwikira thiini wa thimu-ini yao ona ithu twi haha o mundu 200 nigetha etikia ati ni nia support na rwimbo rwikira matu-ini mao ni araiguaga rukiina ndugethe hara agithina giaku kiareirwo ni mwene kiande kiria waririire muno kiyirikaga amenya ni Abisai riu kuhinya star 811 star 335 hash tareke gwonererie na wone rwimbo ruriku tucokererie rwimbo-ini Israeli makinya Jordani Bakelika rwero Jordani Nakwa kwale na itora na Jeriko Yaliseirio na Rodikoro nene Yaliseirio na Rodikoro nene Rodikoro lero nene rwa Jeriko Roke mamoka Einyaje uba munene ite Roke mamoka Einyaje uba munene ite
Mabejeria ya moiga ndoko Matogoria no irue mogana tuta Diororo que me tomo guacha Rodicoro no debo como maca Rodicoro no debo como maca Rodicoro ariru nene rojariko Rocky mamoka Rocky mamoka Nida jeu mambo nene waita Rocky mamoka Rocky mamoka Nida jeu mambo nene waita Madina Maromo Moka Maromo Moka wiki eno maundu maragera wiki eno maundu marakwagerera wiki eno maundu mega na maundu mothe mamomoke hayo hey hallelujah yeni hallelujah. Hallelujah. Yes. Amen. Amen. Oruo de rokweherera. Tukiumagara. Twagutigera kirathimo kia Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru gũkũ gwa Kameme TV. Asante. Wow, gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rwĩto kiumagara ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda ngũririkanie nĩ nyuma na ciringi 100 na ndikwenda gũthi nacio ciringi 100 nyuma nacio 7773822 Nduike ciringi 100 na hihi wahota gũkorwo nĩwe ngwethana nawe ndagĩka ĩyo ĩtigarĩte ĩmwe ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha mũhotani anĩrĩrwo wa ciringi 100 rĩu ndagĩka ĩmwe tu nĩwe ĩtigarĩte nĩgetha nyanĩrĩre mũhotani ndĩona kompiuta harĩa no gũtherotha taika ciringi 100 kamũrĩa njetherera mũhotani no mbere ya ũguo nyambe ngũririkania ũhoro wa kambuni Talk Farm Hold Venture Limited andũ aya marakwĩra nĩ thank you nĩ tondũ wewe umĩrĩtie ũgathi kwao ũkagũra mũgũnda na rĩu mena mũgũnda marawĩta Masinga Meadows Phase 3 no ndagĩka 10 tu kuma town 50 by 100 marawũtemanga na ciringi 100 na magakwĩra akorwo na ciringi 100 ũka na ciringi 50 kwĩ maĩ na kwĩna thitima na nĩ gũkuhĩrĩirio nĩ mawabici ta maya kaunti cia Masinga cikuhĩrĩirie kuma wabici ma Masinga mũgũnda nĩ ũkuhĩrĩirio nĩ mawabici ta mau ona Technical College mũgũnda nĩ ũkuhĩrĩirio Bible College Masinga Boys Girls School ona Masinga Sky Lodge mũgũnda nĩ ũkuhĩrĩirio nĩ mwagoto ũcio na marakwenderia na ciringi 100 rĩu mũthenya wa Wednesday no ũthi wĩonere mũgũnda ũyũ na ũigĩrĩre ciringi icio 100 kana ũigĩrĩre 50 namba ĩyo ya thimũ nĩ 0704554433 mahũrĩre namba ya thimũ nĩ 0704554433 kana namba ĩngĩ ya 0703554433 wanarĩ na Farm Hold Venture Limited aya makoretwo marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno ya kĩgoco nginya thaa ici na andũ aingĩ makagũra mĩgũnda kwao tiga gwĩtĩkĩra gũtigwo na thutha nĩ tondũ andũ mokĩte haha kĩgoco-inĩ nĩgetha wĩgĩre na kamũgũnda ndũkanoige no kuina twainaga na hatiarĩ na kamũgũnda ndegereire rĩrĩa matinia memerekagia gũkũ na heaga na 100 wow njethana na mũhotani nĩgetha ngorwo ithaa rĩtũ gĩkiumagara 7773822 mũhotani ũnjethane nake angĩkorwo nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra 100 ndikĩreherwo haha ũretwo Esther Wambui nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra ciringi 100 na ĩkorwo Esther Wambui raini-inĩ nĩgetha confirm na mashabiki Esther yes we mwega my sister nĩ mwega biũ we mwena ũrĩkũ my sister Ikondo wetagwo Kalao Nyandarua yes ta twĩre weka atĩa thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ndatũma 777 aha 382 rĩu ta kĩrore kana nĩwe mũhotani witũ wa mũico thank you guys thank you Jesus tamaka we nĩwe mũhotani wa ciringi 100 tia nĩwe Ngai ũrutaga wĩra ũrĩkũ kũu Kalao ai paro gwa cia kũrĩmia rĩu nĩ wakĩona 100 ũrĩa cigũkũrĩmĩra
ciko ndeithia muno taga cukuru fees gatutwarite muno ndirakwira nginya andu marandikirwo marua marero mande ciana itigacoke imagine mare utwariga tugũcitwara kũici na mango harauga tũcicokie rĩu ningĩ igacokio mũciĩ nĩguo ndakwĩra mama cia nĩ Ngai mwega nĩ thengio nĩ ngũrĩha tamu ng'ima ndakwĩra thank you thengio muno Kameme tũrĩ asante haya asante sana mũrũ to job ndironire hena mũciari ũrandomeire marũa aranjĩra atĩ arerirwo ciana ciake itikaroke thukuru mande na nĩguo kũrĩ na andũ aingĩ arimũ mandĩkĩte ũguo headmasters nĩ mũkwenda mũrorere mũno nĩ mũkĩũĩ thukuru nĩ irateng'eretie kana nĩ mũronire mwaka aciari mateng'eretio mũno maiguĩre itha ti gwĩtĩkĩra kwĩra ciana cinũke na mũtige kũhe aciari depression ndĩronire mũciari andomeirwo aranjĩra woi ndero ciana itikaroke mande na mũtongoria wa bũrũri aroigire ciana ithome no nĩ tũgũkĩrĩha ũguo aciari matiregete kũrĩha ũguo na inyuĩ arimũ ma headmaster othe harĩa mũrĩ tigwĩtĩkĩra ciana cinũke mĩciĩ ona korwo nĩ private kana nĩ thukuru ĩrĩkũ ndamũthaitha ndamwĩhoya ti kũmwatha nĩ kũmũthaitha mũreke ciana ithiĩ thukuru aciari nĩ mekũrora maũndũ wow top care land investment maragĩkwĩra rĩu thaa ici mena mũgũnda wa top care paradise ma 2 phase 3 Brotis ni 50 by 100 na ni kuona mai na kwina thitima ni gated community na ni kundu guthaka muno kundu guku ni kwega ni kundu gwakitwo ni aikari na ni kundu kuraikara andu miena na miena na mugundo marautinange na ngirigana ria 35 na magakwira buka na ciringi 20 ici ingi magikuhe mieri ire yothe mukurikanira na weruta 20 marakwira ni no wake na no wirige mugundo ucio no urithagĩrie kou ona no wike ure wothe ungienda warike kuigirira 20 uguo thaa ici top care land investment marabatara tu wigirire mugundo wa top care paradise phase 2 phase 3 na ciringi 20 ta mahure namba ya thimu toro muthenya wa Wednesday ni magathi kuonia andu mugundo uyu ona ira ni kuri andu marari kuona mugundo uyu namba yao ya thimu akiri 0748 705 405 namba yao ya thimu akiri yo tukirikia ni 0748 705 405 wararirie na top care land na me hare roiro handu hetagwo Greek Towers ndugaturaugaga ati twagocire tukigoca na hatiri ona undu mwende nyiteire kamugunda ni ngiri 35 wa top care asante sana we murori wa Kameme TV we wako na ithuku mena twabita farira ino mburu wa base asante sana na wira waku mwega mundu etokenywa wa rhythm asante sana kada ya kura nduri asante sana keyboard ni njega baba yao ona urarite wira kuria mukina disco wega ni warikia guka na ngai arokurathima na tutwarithia wega asante sana job na no kurike na ihoya thank you grace ngai akurathima na maundu mega rike na ihoya tumagare asante yes Jehova na undu ora tukuririe ati utuhe kigoco kiega riu ni watukinyia kilele kia uhoro tukwaragia rito ria kuriro gocwo rito ria kuriro tio na riro kumio ngai oginya muthi ungi uria tuguka haha Jehova ngai wa Israeli rathima andu aya torana ithio wiki yothe na utumenyerere ni wega ine waku na murugo Jesu twahoya tucokia ngatho thank you my technical akwa othe gutuma wira ukinyanire thank you director producers all the cameraman ari othe matuma program ino irugame ugo ya rugama shalom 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 twende sasa boya hora haleluya